Thank you so much. Turugamite rongu na maguru maitu. Thank you muno Kevin Maina. Tumuhure rohiru wega. Ndirauga tuhure Kevin Maina rohiru wega. Nitoka online aria manaturora kule kwa Kameme TV. Ni muthenya ungi wa magegania muno tuoka nigetha tunyitirire na turugurie rwimbo rwa umwe witu twendete muno muthuri murata wakwa muno etagwo Njeru Thiga. Wapi makofi ya Njeru Thiga? Ni kwenda kuhoreirio ro uguo korwo igongona riri ni riaku hari ciugo iria ungira Ngai. Ni kwenda uinamie uthio waku wire Mwathani agemie igongona riri. Korwo igongona riri ni riaku ni njui no uhoe inamie uthio waku tu. Utu igongona riri ni riaku wire Mwathani arithondeke, wire Mwathani arigacirithie, wire Mwathani atuike mugeni wa gitio. Na ndina wĩũire mũiganu ati uria uroria Ngai uguo noguo egwika. Ta imagine ni mahoya maku tu metereirwo igongona riri rigacire. Itikira guthaitha Ngai waku umwire miaraho ya umuthi ni twamutua mugeni wa gitio igongona-ini riri nigetha igongona riri murata witu gwitwo Njeru Thiga rigacire. Niwe guhoere nginya MC uria ugukorwo agigutongoria igongona-ini riri. Ni wega uhoe ni tondu wa ageni itu agitio sponsors othe ira Mwathani amarathime. Ona we uraturorera online ndirona andu ni aingi muno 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 tondu wa uria mendete Njeru Thiga. Ni wega wire Mwathani na tondu wa uguo mukite na wendo munene wire Mwathani agacirie igongona riri nigetha nake Shiru ajire hau hangi uria tuguthie mahoya macio maku nimo tugwetereire muno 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 muno. Ano wona uguo wahoya Ngai uguo niguo aigua. Agikorwo bi guku na wi muini uma haria nja uturehere Njeru Thiga nigetha igongona ritukiriambiriria umuthi twenda gwika maundu ria tutekaga tutigwika ati Njeru ari uka haha thaa 11 cia hwaini tukwambiriria oro riu. Koguo na gitio kinene agikorwo wi muini out ni nja nikumuigata ndiramuigata nyumba-ini ya Ngai njoke ndimucokie. Ni wega mu understand agikorwo wi muini ndirakwĩhoya na gĩtĩo ume kahora uthie haria nja nigetha tureherwo Njeru Thiga. Na riu na gĩtĩo kia Ngai munjĩtĩkĩrie nyingĩrie mugeni witu wa gĩtĩo na family yake. Rugamai na iguru, rugamai na iguru. Muthuri uria ni athera muno agikorwo icio ni ihĩĩ ciake ndirona thako na thutha wake ndirona mutumia wake na mwena wake wa urio ngona Njeru Thiga. Ni ndetikia ati uria mukuhoyaga Ngai, Ngai witu ni aiguite. Na riu na gĩtĩo kinene aria muratwirorera online, aria muratwirorera kule kwa Kameme TV na gĩtĩo kinene munjĩtĩkĩrie nyingĩrie one and the only wapi makofi ya Njeru Thiga. Ate leo area matito turagia du getana igoro tito hogo turagia du Githae dagara. Wapi kelele ya Yesu korogamete ro hau ni kuri na arata a magegania muno aria maumagaritie Njeru Thiga na tutaneka undu na umwe turugamite nigetha mone ni twa matambura acio ne tukwamba kuhurira ruhiru wega kambuni iria ciirutĩire na cikoiga ati ni cigwetikira kumagaria muini witu twendete muno ugwitwo Njeru Thiga. Kambuni ya mbere wapi makofi ya Kameme FM. Urathikiria Kameme Kameme ni kayo kamuingi Kameme ni mwakaigua akaigua gatwira atia
ini ado magwetua anene atani dingeina kau die dingeina jingo ora thikereria kameme ni mwakaigua gatwira atia wapi makofi ya Kameme FM? Wapi makofi ya Kameme TV? Wapi makofi ya K24 Plus? Akaide mwera goko kabuni nenyige mundu muthenya wake uri gukinyio ni Ngai ukinyagio ni Ngai na gutire kendo kengehingiriria muthenya wa mundu uria ukinyitio ni Ngai. Wapi makofi ya Dhahabu Limited? Eyo ni kabuni ya Edia Amegoda na kabuni ile yake itago Petans Driving School. Wapi kelele ya Petans? Hari kabuni yake ya murata wako muno witago Paul Waigajo. Wapi makofi ya Briko Ho? Hari kabuni yake nayo tuteithagireria hindi iria turaka manyumba etagwo Penta Mabati. Wapi makofi? Bado sitire sirathira. Hena kabuni iria ngerutaga ciana citu uthomithania wa beauty na computer etagwo Jordan College of Technology. Arena kabuni ege etagwo guo etagwo atia igua mwe maundu maiki. Wapi kelele ya Joge Chicken? Hare kabuni yake area etuheaga skiza. By the way, skiza ya kure eko skiza no ya Ti Tuhu enaku paro eno rigana skiza ne yaku. Kabuni ile tuheaga skiza etagwo Liberty Africa. Wapi makofi yake? Eni digira haha eno moko mekiro mundi ino aya hena kabuni yege etagwo ego toko kinyeta ko Ngai Liberty. Hena kabuni yege etagwo Efa Jackie Institute. Tuwapigie makofi mazuri. Hena kabuni yege Edia Amegoda etagwo Certified Homes. Tuwapigie makofi mazuri. Hena kabuni yege twadeta etagwo Solai Paints. Asio neo matuhakagira raki tubahurero herwega. Hena kabuni yege negoro igua natakore ho murehetwo ne kenyua Megoda ndethiraga negoro acio metagwo Maono Lands Limited. Hena kabuni yegetagwo Cascade Institute of Hospitality. Ngai waria memwe nyina wa muraya waigua utuku girota nyaniriire ni guthoma githungu mwana witu. Understand me. Amen. Acio metagwo Cascade Institute of Hospitality. Tuwapigie makofi mazuri pia. Hena kabuni yege ya murata wako wetagwo Karaoke, Mr. Karaoke etagwo Comfort Homes. Tutimahorero herwe. Hena kabuni yege etagwo Fan City. Ko ne kwa tothiaga ikeno ko gwetagwo Fan City makorago haria Utawara. Tumahorero herwega. Hena kabuni yege etagwo Star Life Properties. Tuwapigie makofi mazuri. Na hena kabuni ile tufangeire igongona riri kabuni ya murata wakwa muno one of us. Muiretu haha utufangagira magongona wega etagwo Shirombo Nyenza na akoragwo na kabuni etagwo Forever Young Entertainment. Kumuhorero herwega. Kwena kabuni yake ya murata wakwa muno na ndiramuona haha etagwo Madam Lilian. Madam Lilian ni my boss. Yes.
arutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Zetu Furnishers. Tumahũrĩre wega. Ndĩkwĩraga gĩtĩ to gĩtĩ. Yes. By the way, natigwĩtĩa. Ũngĩingĩra gwa Zetu Furniture. Nĩrĩo ũmenyaga ũtiganu wa gĩtĩ na sturu. Aingĩ aitũ tũikaragĩra sturu. No ũngĩenda kũmenya gĩtĩ nĩ kĩrĩkũ, cemania na Madam Lilian ũrĩa ũrutaga wĩra na Zetu Furniture. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Na rĩu na gĩtĩo gĩkĩ icio nĩ imwe cia kambuni iria cirũgamĩrĩire igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kambuni ĩyo ĩngĩ nĩ mũkũri nĩwe mwenyewe Mr. Wonderful. Ikarai thĩ kanitha. Ona inyuĩ ethai gati. Sawa. Alafu nĩkĩ mwathie mũboekete ũũ? Mambo. By the way, mambo kambuni yaku ĩtagwo atĩa? Ona we Njeru Thiga ikara thĩ tu. Ĩtagwo mambo sawa sawa. Wow. Na gĩtĩo kĩnene. Ũmũthĩ tuoka igongona. Mũtungatĩri gĩcũrũ. Na nĩ ũĩ nĩ tũgũtĩĩte. Na nĩ ũĩ Njeru nĩ mũrata waku mũno. Ona gũtungata mũtungataga nake kanitha-inĩ witũ. Na nĩgetha ũmenye nĩ tũgũtĩĩte mũtungatĩri gĩcũrũ. Mahoya ma mbere kũhoywo nĩ mũtungatĩri igongona-inĩ rĩa Njeru. Ma kũhoywo nĩwe. Tondũ nĩ tũĩ wĩ mũrata wa Njeru wa hakuhĩ. Ũkũmwĩrirĩria maũndũ mega. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai ũkandungata ya Ngai kahora. Ndakwĩra ũke kahora wateng'era gĩũke tu. Na gĩtĩo kĩnene ũtwĩtĩre Ngai nĩgetha ambanĩrĩrie na ithuĩ nginya harĩa tũrĩrĩkia. Karibu sana. No hoye tũrũgame ithuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũma mũthenya ũyũ ũkinyanĩre thĩinĩ wa irathimo ciaku na iria Mwathani ũrarathima ndungata yaku Njeru Thiga hamwe na bamĩrĩ yake. Amũkĩra ngumo na ũgooci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya ikinya gwa ikinya Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathima o wothe ũkĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩ Mwathani. Wega waku ũgĩe igũrũ rĩa ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Irathimo iria itarĩ maithori na itarĩ kĩeha nĩcio twahoya igũrũ rĩa ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa othe merutĩire kũnyitanĩra hamwe na ndungata yaku na kũmĩ-support kambuni icio ciothe cia gwĩtwo marĩtwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twacihoera kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ mothe Mwathani nĩ twamatiga moko-inĩ maku Ngai, twetereire wega waku, hinya waku na irathimo ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rũgamĩte oro hau ndungata ya Ngai. Ondũ nĩ ũĩ nĩ tũgũtĩĩte. He rwĩmbo rwaku nyendete mũno. Nĩ njũĩ nĩ ndakũhota. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ndakũhota. Ndakwĩra ũmũthĩ nĩwe ũratwambĩrĩria ũini. Tondũ tiga Ngai ambararĩtie rũhĩa rwa Njeru. Agaitĩrĩria Njeru maguta mũtwe. Tũtingĩrĩ kũrĩa tũrĩ. Tũtingĩhana ũrĩa tũhana ũmũthĩ. Atĩ nĩ kango wa mũraya wĩkagĩra t-shirt ya white Nairobi. Na githĩ ti Ngai wambararĩtie rũhĩa. Nĩwe kana rwĩmbo rũu nĩ waruona we. Rũu nĩruo tũrambĩrĩria naruo ũmũthĩ. Tondũ kũrarĩ na ma-MC maingĩ na matinaheo kanya gaka nĩ mũkũri nĩ ũraheirwo. Reke onaniĩ njĩke ũrĩa mũkũri nĩwekaga akaigua aiganĩire. Tungatĩri gĩcũrũ rũu nĩruo tũraina. Ndakwĩra DJ Josh nginya ũruone. Nĩ waruona? Rũrũ rwĩtagwo rũhĩa. Rwĩmbo rũu nĩ ndĩrwendete. Mambo tiga kũrĩra. Waririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte. Rũu. Ĩni. Ĩni ũka Njeru itũ. Tũkũhũra ũrĩa ithuothe. Matia rũhĩ rwaku ũhũre wega.
Wapi makofi ya Yesu? Wow, thank you so much. Heli. Ude hakwira ro. Ro dathi magaru. Holerai. Gicuroroherwega. Thank you so much. Nitukwendete muno my brother Ngai witu arokurathima. Ndenda na gitio giki DJ Josh. DJ Josh. Uhere aini ana haha. Ana. Tukiriki oguo. Ndungata ya Ngai tutete muno. Iria ituhete kigongona giki. Ndungata ya Ngai twendete muno. Evangelist Lucy Wagojiri. Kaimagini mundu ni tondu wa wendo wa Kristo erite Njeru ngurikia kanitha tene nigetha igongona riaku rikirwo kigongona-ini giki. Maugai ma arathimwo. Ugai arathimwo ringi. Agacoka akera Njeru macini ciakwa ite ciothe indo ciothe iria tuhuthagira guku muthenya wa umuthi niwe gukorwo ugicihuthira na ni tondu tu wa wendo wa muini witu. Rekei tumuhurire ruhiru wega. Tucoke twariki uguo tugukorwo tukimuingiria haha tuthie na mbere na igongona ritu ria muthenya wa umuthi. No mbere ndaya aini ana waigua rwimbo rwaku ugoka ukite. Oka mwanake oka hanini ikara ithe tona andu manegenete muno ati ni ndarenga rwimbo ru uyu na riu ni au niho hatu mamenye andu aria me online maragia iria moe na iria matoe. Uyu ti muini uyu wira wake ni gu sanitize mic riu oka nengera niguo bunene. Wow niguo riu no amenyeka na gitio kinene. Wapi makofi ya Evangelist Ruth Wamuyu. Maina igoro. Wapi makofi ya Reverend Joan Wakero. Hey. Tumaradi. Hey. Wapi kelele ya Yesu? Wow. Ndamwira atiriri. Nimuthikiriirie. Njeru umuthi ararathimwo ni two mothers. Atumia eri aria mwathani ambararitie muno bururi-ini witu wa Kenya. Na mwathani akimacagura uguo akiuga aya ni mandungatagire. Oyai moko na iguru. Ugai marathimwo. Ona ni tondu wa Evangelist Ruth Wamuyu ugutuhe kigongona giki muthenya wa umuthi nigetha ndungata ya Ngai irathimirwo guku. Oyai moko ringi muge arathimwo. Riu hurirai Ngai witu ruhiru wega. Mucoke muikare. Reverend Joan Wageruro nitukwendete muno. Uyu niwe mutungatiri wa Njeru Thiga kuria kanitha witu wa Mwiki. Aya. Hey. Andu a Mwiki mwegoko. Mwekuo. Wow, Ngai witu aromurathima. Asanteni sana. Hari uri. Pastor Anwar Lawrence. Kwanja reke gutambure we. Tondu we kuma hari John. We niwe we hau gatagati. Hagacoka hagoka mutungatiri Njeru. Wapi makofi ya Pastor Anwar Lawrence. We love you so much, woman of God. We love you. Na gitio kinene angikorwo wi igongona-ini riri ria umuthi na we na thimu yaku mirute na niwega gwathika. Kamande wake oine murata wakwa no nie ndi mukuri no guo ungihurira thimu
oigwe thimo ya kwekerera ati inegene ria karangu ricamaga roiko no umenya karangu he handu arathia akagwa hanini no thimo yaku ungeigwe kerera Ti Tuhu ugoturagia ndu ugathaitha Ngai ni ukumenya karangu ni ahonokire biu ni murutire thimo ni murutire nyonia thimo yaku uguo nyonia thimo yaku uguo nyonia thimo yaku uguo na twi kanitha-ini ingira thimo-ini iyo hinya star ne ciringi imwe turamba gukuhe ciringi o ciringi o mundu wothe wi guku Njeru tugukuhe ciringi imwe na aria turi online ona weruta thimo yaku hinya star na angikorwo ni mutungatiri Mwai urekira na wewe mushirika hau tani coke urage gwikirana ni ciringi Ngai no arakuona hinya star 811 star no akinya hau star 811 star 415 hash uga okay ani tondu andu aria matanyitaga mathomo tani thukuru no tunyitaga microphone Nairobi ritwa ria mwana rirogoco hinya star 811 star 415 hash uga okay ya kwira atia atia muthuri oh you already have it wonderful ai muhonoku aya mwena uria ya kwira atia you already have it wonderful reke jigwe mwana wenu wekira star 811 star 415 hash okay muje tekeni ntugutukania maundu mothe umuthi na kumatukania u angikorwo wi guku na wi muini rugama na iguru muini wothe wi guku igongona-ini riria Njeru Thiga muini wothe wi guku muini rugamai na iguru aini aitu mathaga maitu muini riria angikorwo wi guku na wi muini rugama na iguru haha kiuma haini aya ti aini bururi wathirie atia Ngai tukai na haha ini ukai mwe muno ukameme-ini andu akwanyu mamenye ni mwatongire kwaja nginya mwarimu uria ugite nduri kundu ugathie akuone TV-ini ria mbere aini othe na haha mbere ndirauga muini wothe wi guku haha na ihenya amwathike utatwana tutu ondu thamaki iguru ni aria menyihagia taki tashko blessings nao na abi na ene aini aitu riu ndirenda mundu utainaga atigwa ikaire thi nitukumutia muno okay ukaya ini odage ko imwetu ndimuonie thank you so much koko kaina haha na mutige gucoka kwitigira muretigira mukuri no mwetu shirwani duke no rumbe aya rutakaye ko kau thank you so much aini aitu thank you from muno fancy thank you muno roda thank you so much ndirauga ikorwo wi muini na ni wikarite thi umenye ni urahitia ni kwa gwathika Njeru witu aya thondeka hau heria kaeko hena kaeko koru muno karaigwe Njeru witu ni wi ni tugutiite tarugama na iguru hanini urio hau gwenda urore aini aya thaici kuri thaa 10:30 aini aya othe nio makinyite igongona-ini riaku ni wendo munene muno makuonetie na inyu muikarite thi hurira aini aya ruhiru wega no difference ya muini na muheshimwa nona wangari wake go na muini na ni muheshimwa riu ikaire thi tondu ndangitinda agiuka haha ndio kana muheshimwa wa starehe nake ni agituikire muini
Mheshimiwa gwitwo Amos Mwago muhurira irohero wega thengiũ mũno mheshimiwa nĩ mũĩ na nĩ njũĩ biũ nĩ mũkire igongona rĩa Njeru na wendo mũnene mũno na nĩ tondũ mahinda nĩ matũtengeretie mũno niĩ ndirangenie kĩnjokera ũguo ndĩrauga kaba njenjerio rehe. Thank you. Aya na tondũ nĩ mũkire igongona rĩrĩa Njeru na wendo mũnene inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũrĩ andũ a mbere kũheo chance ya kũrathima mũini witũ ũgwĩtwo Njeru na gĩtĩo kĩnene kĩrĩa gĩothe ũgũkĩte nakĩo kũrathima Njeru nakĩo Pastor Anne wa Lawrence na ihenya mũkũruta nyambe njĩte ndungata ya Ngai Evangelist Ruth Wamuyu nĩgetha atũtindĩke hanini na ihenya kĩrĩa gĩothe ũgũkĩte nakĩo mũrenda namba ya thimũ niĩ kĩrĩ haha akĩrĩ 0725 ngerai thimũ-inĩ 0725 322 726 Njeru ikara thĩ tu mũndũ agĩtongendaga kũhorera haya 0725 322 726 Peter Njeru Thiga Njeru Thiga. Good. Haya no gũka ũnyonetie we ũcokete harĩa nĩgetha tũhũthie maũndũ maya ũka Pastor Anne wa Lawrence ciringi 5,000 kuma gwĩ Pastor Anne wa Lawrence mũhũrĩro wega na ihenya ũyũ wetagwo mĩrĩ wa mũturi ciringi 5,000 marũhĩro wega mũtiũke na ihenya thiĩ ũgĩre bagi-inĩ ciringi 5,000 Ngai akũrathime mũno Fancy M shiringi 5,000 God bless you so much. Huyu wetagwo Sammy K 2,000 God bless you so much. Mũtungatĩri mũrata wakwa Paul Mwai shiringi 2,000 God bless you so much. Huyu wetagwo Mambo Fanya Mambo shiringi 5,000 God bless you so much. Don't stop. Nake nĩ atuhe 5,000 God bless you so much. Wiri Morage shiringi 2,000 Ngai akũrathime ũyũ wa gĩthĩnji mĩrĩ witũ Ngai witũ arokũrathima mũno na nĩ ũgũtũinĩra haha shiringi 2,000 Ngai witũ arokũrathima mũno wetagwo Maishlil shiringi 2,000 Lechojeri 2,000 God bless you. Isat Tom Warwadia shiringi 2,000 Francis Kogi shiringi 2,000 Kogi gaitũ Kevin Maina ũrĩa twĩna igongona rĩake kũrĩa kwa Bishop JJ mweri 3 mweri wa 4 shiringi 2,000 God bless you. Njoroge wa mwĩhoko 200 Loswa Father shiringi 2,000 God bless you. Oyo gĩcũrũ witũ 3,000 God bless you. Sam Frank 200 Kate Bogo 500 God bless you. Ann Lolenja 500 natuma na M-Pesa 3,000 igira hoguo nie 0725 322 utiharie kwa mutungatĩri atanoka mũkũrũgamio kanitha na ninjĩkĩre ũira mutithondeke macini icio. Haya 0725 322 726 asante sana shiringi shigana na no wikire inya uga okay uga hare ni okay shikira shire inya Ngai wako heire mbeca uga okay wikira pini uria wikira pini. Aya wetagwo Shiruan shiringi shigana 2,000 God bless you so much. Aris favored shiringi 500 na ihenya ukai juguna buru wa juguna ngiri shiringi 2,000 07 nyandĩkĩra inamba haha 0725 322 726 Eliza wana rumoro shigana 500 wetagwo Roda witũ shiringi 500 Ngai akũrathime. Joyce Mwangi shiringi 500 Ngai akũrathime. Mercy Grace shiringi 2,000 Ngai akũrathime. Albina Rogoro shiringi 200 Ngai arokũrathima mam. Rose Jabi 500 ro uguo na tithire tĩramũhe ngiri na ndakana njokerie ĩno ndũkana mũcokerie nĩguo uga
Catherine Wambui roicia na idirauga ati uguo maranjira Catherine Wambui ni nderehe ndaranjitite niguo wanjira njuge yeni na ni akuhe matano na tithiri ndongwenda thank you ndungu eta goshiko magana matano kai witu arokurathima wonderful reke tumahurire ruhiru wega aini aitu nigetha njite ndungata ya Ngai oro riu ngomba gwita o mutungatiri umwe witagwo Reverend Mathenge atumitwo ni ndungata ya Ngai tutite muno uyu no indo akurutaga cia bishop athiete mam oka Reverend Mathenge o ndagiko imwe tu Githae kuno ndo agitio kia Bishop Mwai wa Jesus we na tumuhurire ruhiru wega thank you so much ndungata mwega thank you Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time, and that is asante sana evangelist kwa sababu ya hii nafasi ambayo umetujalia. Mungu akubariki sana. God bless you all. Jina langu ni Reverend Mathenge kutoka Jesus Ministry pale Roysambu chini ya Bishop Edward Mwai. Tumejiomba kwa heshima kubwa sana kwa sababu ya shughuli nyingine ya huduma inatusubiri, ndiposa tumeweza kufika hapa. Bishop Mwai ametuma salamu zake, angependa sana kukua hapa lakini kwa sababu ya mambo ambayo yangeepukika ndiposa akatutuma pamoja na mchungaji. Tunaomba tu asimame apunge watu mkono. Naitwa Pastor Justus. Mungu awabariki sana. Njeru ni rafiki ya askofu na rafiki wa Jesus Ministry, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii siku ya leo. Mungu kukujalia neema na hata kibali, na hata kama askofu hajafika hapa siku ya leo, amesema Mungu azidi kukubariki, kukuinua na hata kukupanulia mipaka, na akanituma na support yake. Nitaomba MC ya confirm ya 100,000 shiringi giriga na rimwe muhurira iruhiru wega Bishop Mwai. Iko sawa yani Bishop Digeti dage confirm date sawa ni murata wakwa no mure nderega kuhe kindu shiringi giriga na igimoro uguo ugai marathimwo etagwo Bishop Mwai wa Jesus wina neno njeru ono gathio ne anete uguo mundu afengia kuria njige ukamwira nengera njoke ndicige anyita tondu ni ya rucio shiringi giriga na rimwe muhurire iruhiru wega na gitio kinene ndungata ya Ngai niwe ningutite muno niwe ningwendete ma ukatu ukamam tumuhurire ruhiru wega rugamai na iguru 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 rugamai na naguo undu wothe mukamoya na ritwa riakwa ningawika nigetha ithe witũ agocithagio na undu wa mũriũ ũguo nĩguo mwathani aroiga. Johana 14 mũhari wa 13 na mũhari wa 14. Thank you. That's a good surprise. Bwana Yesu asifiwe. I greet you this afternoon katika jina la Yesu. Hallelujah. Muko salama? It is a big honor kuwaona kanisani hapa siku ya leo. Sisi wote tumefanyika beyond boundaries na ninashukuru Mungu kwa sababu ya yale mambo. Why am I here? Daroga mahaha ni odo wake. Thank you so much our MC, you never fail. We gaya korathime. Na ndakoro wagerera mitambo-ine maundu mothe. Yeah. If you are afraid of criticism, you die doing nothing. Na mwahetia mukaherera Ngai. Muturire ugathie na mbere niguo. Na warumu atahititie ndukanatithio gicokio gakira. Those are the ingredients of making people big and great. Mundu atekete undu ugakira ndukamake. Na haria wa make a mistake, Ngai ndakumenaga ndamenaga mundu ni undu wa mistake. He's too good to be, like that. Na kinya mehia maito matitumaga Ngai atumene. Ngai ndathoire mwehia, athoire mehia. And that's why I love this God. We love you. Thank you so much. Where do I start? Gitumi kia nugame haha gicokia ngatho ni inyuĩ muthenya wa umuthi ni tondu ndenda kuma thie. Na ingiuma thie itekete uria ndirenda gwika hoe rutha ingikorwo hititie muno. So on behalf of the leadership of the church, the patron of the church Tumana Ogikaroge, the leadership, my pastors, I can see one, Pastor Amos Kulekona. Thank you so much. Nage Marege Karogeke. They have come that Tore Arata, brother Njeru Thiga, and that's why we are here. Otoria Tore Arata, I need all the because they are special.
na njira ya mwanya muno ni ngwenda gucokia ngatho ni undu wa the woman of God seated with me, Reverend Joan Wagaruro. Tutie twikarania hakuhi giikaro giki uguo, but I'm honored today na nikio gwitire nagetha tumenyane wega in my office, na ni thengio muno muno makiria. I can never assume people. I'm too anointed to assume people. No nyuma na githomo kinene muno gia thuri umuthi, na nikio gigutumaga ngorwo itekumenya kinya haria ukire. Such a big honor. Ngai akurathime muno. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Brother Njeru Thiga gacokia ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo nawe giikaro giki with the beautiful wife, yeah? Woman of God, Dagitari Anwar, and such a big honor. Thank you muno kinya ne guka kunjetha we ona ingehitha ni we kuri onginduta. That's a big honor. Ngai akurathime ni we maria ngeragira, and thank you for praying for me. Gacokia ngatho muno kuri atungatiri Reverend Jane and the gentleman next to her, and I thank God for that. Gacokia ngatho muno ni undu wa ndungata ya cia Ngai cie giikaro giki nyingi led by our sister Pastor Mary wa Githae. You owe me a visit. You owe me a visit. Ni uria tukwendete giikaro giki. It's such a big honor. Thank you muno ni undu wa guturehere our sister mchungaji Rachel. Thank you muno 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 wakimakiria. Twehoyagira hitho-ini. It's such a big honor kuma Ngeretha na ugacagura ukorwo na ithuĩ this afternoon. We honor you and we respect you. The servants of God are itaramenya mwena ucio mundekere, but it's a big honor gukorwo na mtungatiri Mwai, and you sit and you get to titawe goko ngwendaga gukuhage na ruto ndiuria mutungatiri wa Ngaruru ahunjagia ndona tanginde angiaga kundambura, and it's such a big honor ni undu woguo. Ndungata cia Ngai inyuothe muri giikaro giki, failing to notice your name kindly just understand ndire na uru. Hari na mutungatiri ukuinaga twe kanitha-ini niwe wambararitie ruya rwakwa na iguru ndimoe. You are not serious. Anyway, to come together, Rohea. I love your songs, Nadoinaga. You are not more of Koina, Ohanata, Nina, Siene, Ogigwaki Sina. You know, it's such a known servant of God. And I'm not ignorant. It's such a big honor. I have to leave. Why? So this is beyond boundaries. Karago ito kanitha ni beyond boundaries na to muhaka ngorwo njikaritie andu aria mokire kuo. Mundu wothe ingira guku, you own this church. Ati no uke uikare thi urugurie mari oreka no thie wangunjirie kuo kana atari uguo ne hau hatari haingira na ne ho ndenda haingire umuthi. I don't have to be here. Why? Because this church, it is for all of us. Amen. Ni andu kanitha ciothe ciacokanirio, it is beyond boundaries. Koguo ndikuo na itari kuo andu magoka na makaigua maiganeire nitwanyitana, and then we continue like that and to the glory of God. The reason why ndoka kuoya microphone ino ni tondu I have to leave. I have to leave, na nderete Njeru uguo riu nie kunjita unjire no muhaka ngorwo hau ngoragwo ngihitia kundu kungi muno muno makiria. I cannot be. My mother, I have a testimony of my mother and my father. They are aged. Makoetwo thibitari in and out of hospital for long, both of them, and I'm the only mwana wao we Nairobi. Na Ngai ageka. Mami just got 2 operations last week. Na roimire thibitari na egwa kwa nyumba na 2 nurses. So you know what that means. Then I aranyona na ndoe deko. And now we kaba omene hado hamamia mene ukoroine wake. And so with all permission, ladies and gentlemen, I have got to go take care of my mother. Todo ni kufatara konyona nego wakwa goko Nairobi. Are you getting it? She needs me. She's old and she needs me. So with all humility, mheshimiwa Karago gwetaga mheshimiwa ndoka gukwira mheshimiwa Wangari ithe ndukini understand it. The reason why dadhi ni tondu ndagika ino na undu wa hinya na wathani by the power and authority given to me by the Almighty God, ndenda kuheana utongoria wa kanitha kuma ndagika ino kuri ndungata ya Ngai ya mutumia Reverend Joan Wagaruro uri okwenda guthie. Woman of God, mami, waiga ando makome. Wewe ndaguikara hau gagukora hau mahoya-ini, it is okay. But from now in all humility, great servant of the Most High, allow me to go. Uthamake wiki wenda makinyia no ndaguthaitha ndugakerie 6 ndugakerie tondu hena andu mararoka wira na nimekubatara guthambia guku guothe na meke macio mangi mothe. Uigue wiganire uhingurirwo kuria thia washroom, uhingurirwo office yakwa na ningugutwarite uhage muthuri wakwa wenda kumuhag maundu macio mangi turi aria rita. But for now nikio ndakurehere giti kiu nikio njikaragira. With your permission, can I go? Mami, can I go?
Thank you ma'am. Jehova oĩ kũrathima kũiga kũgegia. Gegia ya marathime makenie no meke wega. Rĩu nginya tene na tene. Rĩtwa-inĩ theru rĩa Kristo nĩ ndahoya na gũcokia ngatho. Amen. I love you all. God bless you. Wow. Taigua. Kĩonaga andũ mwe marathimagwo. Na we kũhe mũndũ lift. Ũramwĩra nginya arute iratu. Ana mũtungatĩri aratigĩra mũtungatĩri kĩgongona haha wega. Atĩ gũkũ mũtungatĩri John. Atĩ tũrarĩ gũkũ. Rai mam wega evangelist. Ruth Wamuyu wega. Nĩgetha ndũgaikare wika. Ũnjĩtĩkĩrie na niĩ ngũrehere mũtumia ũngĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Mũtungatĩri wĩ haha. Mũtungatĩri rũka gĩtĩ gĩkĩ. Nĩgetha andũ a kamera matige gũgũthiĩka. Eguonie. Nake bishop. Mheshimiwa taruka gĩtĩ gĩkĩ. O hanini tu. Watu. Abe bishop. Toka gĩtĩ gĩkĩ. Kanitha nĩ twaheo rĩu. Nawe dadi ruga gĩtĩ kĩu. Ugeithia mheshimiwa wa starehe. Geithia mheshimiwa wa starehe hau etagwo mheshimiwa Amos. Thank you so much. Asanteni sana. Na gĩtĩo kĩnene. Mũnjĩtĩkĩrie njĩte kambuni cigana ũna iria citũrũgamĩrĩire. Nĩgetha cirathime ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Njeru Thiga. Tũgũtukania maũndũ maya mothe nĩgetha maũndũ maya mothe magacĩre. Na mũnjĩtĩkĩrie nyambe njĩte mũthuri mũrata wakwa haha wĩtagwo Kenyua wa Maono Lands Limited. Hũrĩrai Kenyua rũhĩ rwega. Na watigire ciana igĩrĩ gũkũ, ndiũĩ kana nĩ kũrota ararotete na ciana igĩrĩ hwaĩ. Na watigire ciana igĩrĩ gũkũ uka inbox oro rĩu. Uri othire inbox wa mbere. A confirm ovyo nĩ atigĩte ciana igĩrĩ. Thaisi ekatari. Taito yake nĩ ambirie gũ processwo tondũ nĩ aheirwo mũgũnda. Mũhũrĩrei rũhĩ rwega. Rĩu nawe Madam Lilian o ũgĩũkaga haha Wazetu Furnitures. Mũthenya ũmwe nĩ ngwenda rũcinĩ ũkĩre. Uge ndaigua kũrathima karango na metha. Toka mam nĩ ngũtĩĩte. Uge ndaigua niĩ kwenda kũrathima karango na metha. Ningĩ wona nani gwakwa ngiuga feeling wonderful with Zetu Furnitures. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ngwenda na gĩtĩo mũgeithanie na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkinyua iratũ. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ndatĩĩka mũno na kũheo mweke ũyũ. Njeru Thiga nĩ mũrata wakwa wa kuma tene. Atungatĩri Mwathani agocwo inyuothe. Na Njeru Thiga no arĩ nginya treasure hĩndĩ ya ũhiki wakwa. Na brother nyona atarĩire tũbia tũmwe. Nani akĩikaria ndamũteithĩrĩirie mũno. Nawe no warĩire. Atumĩte kũraihu mũno tondũ kũrĩ hĩndĩ athĩnĩire kĩno mũno. Niĩ ngathĩnĩra ndandora. Ndĩmũragia brother na Mary. Kĩnjĩra niĩ ngwetaga igana. Ngamba ngamũikĩria rĩakwa na oya kakĩamba agĩteithĩka. Rĩu ndenda kuga rĩrĩa mwatona ithuerĩ Njeru Thiga harĩ niĩ to mũini tu nĩ mũrata wakwa na ndirikanaga njirie kũndambũra ndĩ Dandora nĩ anjĩtaga kamũkũnji akangũrĩra nyama hĩndĩ ĩyo ndioka taũni no nĩ ndacokire kũmenya nĩ kũhakwo ndahakagwo nĩgetha ndĩmwĩtĩrie rwĩmbo rwake wetagwo Njahu. Ndiũĩ kana nĩ mwakorereire ndio ndarĩ cambĩki wa Kameme mũno. Koguo tumĩte kũndũ kũraihu na Ngai nĩ atũteithĩtie atĩ rĩu nĩ niĩ director wa Maono Lands Limited. Na nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa mahana
ndikwenda kwaria makiria ma hau no ndenda gukwira Njeru as my brother, this is a new beginning na ni ugutonga kuma muthenya wa muthi thiini wa ritwa ria Jesu. Koguo ni kwenda njite Sam niwe marketing manager kuria kwa Maona Arts Limited. Wow. Na ndenda gwamba gukuhe Njeru taito ya mugunda uria ndagurire mbere itari hindi ya itagutari ritwa riakwa thiini wa migunda na thiini wa Kenya, thiini wa taito ndagurire mugunda uyu wa ike mwe kuria Kinamba, na mugunda uyu ndagurire hindi iyo 600,000 na tondu migunda ndithiraga ni goro igiaga gwetenda nyambe nguhe koguo ndakuhe mugunda uyu oguo ndagire wa mbere ngianjia kugia kindu ona inyu mwanjia the new beginning. Wow. So mugunda ucio wirindi nigetha utuike wanyu ika icingire no gukuongerera relax riu koguo ina mugunda ikemwe ninje tondu ri murata wakwa ni njui no ni otaita ya mbere gukorwo yandikitwo Peter Njeru Thiga ti gucambia brother. No joke ngongere tubeca twi haha tunini nigetha Ngai atuike wa gukurathima makiria tondu ni njui giki nikio kiambiriria kieru giaku na ni uguthie haraihu brother, na ni meririria ma ngoro yakwa ati ndukahurira thimu ugiteta mbiriria kurira Njeru ambiriria kurira Njeru ndakura ambiriria kurira na no gutheka uratheka oka na guku Njeru amotige na ndeto Njeru ri atandikiriria kinyua Njeru ira turatindire na Njeru na miri Njeru araturirie atiriri karangunie kiria ndirahoya Ngai mwaka uyu na mire ni muira uyu ndirahoya Ngai tu ahe mugunda ira na waigua ndauga ti Tuhu twi na Njeru ugetikagia tiki ino yandikitwo ino yandikitwo James Kenyua no mugunda uyu ni waigua niguo wa mbere na waguritwo miaka iyo 600,000 thaa ici ndungiuma 600,000 uyu ni mugunda wina mbeca nyingi na riu taitu ino ndungimenya uria kugia na taitu gwi kwega bururi-ini wa Kenya. Maono Ngai arokurathima na maono acoka ona bado ti haiganu akurehera ciringi 1,000 ingi nengi 200,000 niko kwirite urire no acoka tiga kumaka mwana witu ndirakwiririo muthe Ngai ni agukugegia na ni ambiriria Ngai witu arokurathima muno. Amen. Aria maratwirorera online twitagwo Maona Arts Limited na namba itu ni huthu muno no uhuthire WhatsApp 0701828282. Twina migunda kuria Marindi ikemwe twendia 200,000, twina broti kuria Kinamba, twina ofadha ici twendia 120,000 na twina broti kuria Matu turashita Matu Destiny Gardens twendia 250,000. Urenda broti ya gwaka guku Nairobi twina cio haria Kamuru twendia 700,000 na tugakwira witu no urihe mbeca nini icio ingi urikagie kurihora kahora huthira namba ya WhatsApp 0701828282 na tondu nitwendete Njeru muno thiini wa maono ndaigua hena andu aigana na maono mekwenda guikiriria nigetha Njeru akigia bia biu ni ndarikia rehe cia gate cia foundation ni twaheo ni boss iyo nyumba tuguka kuhingura wetagwo Sam na nima ni ongerera 3,000 no aheo bahasha ya guikia hau riu ri kengwitiri indo cia nyumba uka na Njeri wako ni auga no iguikiriria kindu guku guku uka Njeri uramwita muruna niki uka Njeri
ona wakwetagwo Njeri Njeri nĩ irĩ ngoro njega yeku uka aya nĩ arĩa maono aya no nĩ ngiri ya kũrathime ona no ingĩ Kai akũrathime uka mam iko Mike ini nĩ wendiretha wetagwo Njeri wa Kĩnyua nake nĩ akuongerera mam ũhoro waku wĩ sawa nĩ kararia maũi gaka ini ngano ũtaranĩrĩra wow rĩu rora harĩa geithania Murega mwathani agocwo nĩ mũrageithio nĩ Lilian kuma Zetufani ati ini gaka wega tikwaragia kĩũraherithia gĩtonga gĩakwa Hello hi mwathani agocwo amen hamarĩtwa njĩtagwo Lilian Wambui Njoroge kuma Zetufani my home my office tukoragwo tukiendia furnitures cia muciĩ cia ofici podiums na nĩngenete nĩ ũndũ wa gwĩkinyia gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Mr. Njeru nĩ atũkenagia na rwĩmbo rwake rĩrĩa rũtũkenagia mũno nĩ rĩrĩa wanyonirie kũhoya na nĩkĩo twĩ haha rwĩmbo rũu nĩ ndĩrũthikagĩrĩria ndĩrũinaga every morning as I prepare myself to go to work koguo nĩ tũkenete and would like to acknowledge our gift imwe nĩ ndekĩra thimũ-inĩ na njoke njuge atĩrĩrĩ gĩtĩ nĩ egũka kũiyĩra taigua ndũĩ nĩ njũĩ ikaragĩra sturu rĩu nĩ hĩndĩ gwaku gũkũ gĩa gĩtĩ thiĩ na mbere na gũtũhe indo nĩwarĩkia reke njuge atĩ nĩ ũmũhe sofa set njega mũno agĩikara hau ageciria gũtungata Ngai akorwo na stress ngũkuonia mbica akĩrĩ ũkũgĩra sawa hũrĩrai Madam Lilian rũhĩ rwega ini tonga gĩakwa mũtimũhũrĩra rũhĩ rwega nawe Njeru nĩ hĩndĩ mũkũmenya Njeru gũtirĩ mũndũ ũtendete gũthiĩra live gwake nyũmba nĩ kwenda tũtendaga kwĩyanĩrĩra ũrĩa tũikaraga rĩu nĩ ũrĩkoraga Njeru ũtukũ andĩkĩte feeling wonderful live ti kwenda gĩtĩ nĩ sturu rĩu ikarĩire sturu ndũngĩtinda ũgĩthiĩ live no rĩu no nginya ũkĩgĩire gĩtĩ rũciũ harĩa branch ĩrĩa harĩa bypass sawa thank you so much na gĩtĩo kĩnene thank you mũno Madam Lilian ndĩrenda Shiro witũ nyambe kanya gaka nĩgetha tũingĩre ũini-inĩ kambuni iria ciothe ciĩ gũkũ cirũgamĩrĩire igongona rĩrĩ rũgamai na igũrũ na mũke na haha nĩ njũĩ kambuni nĩ nyingĩ mũno na nĩ ngũcithomete angĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ mũrasponsete igongona rĩrĩ na ihenya mũndũ ũrĩa ũtũmĩtwo nĩ kambuni ya Dhahabu Rats Limited na ihenya ũrĩa wĩ gũkũ wa Petans Driving School ciku kambuni ici na ihenya ũrĩa wĩ gũkũ wa Brico Homes ndĩramenya mũrata wakwa ũgwĩtwo Paul Waiganjo ndakĩrĩ hakuhĩ no nĩ njũĩ nĩ atũmanĩte me gũkũ matigiũke kana tũmabute haya hena nĩ njũĩ Jordan College kambuni ciothe iria ciĩ gũkũ uka maono uka ikenyo ningĩ Ngai akwĩrohe ongerere mangĩ merĩ Ngai ũngenagia aca nĩ gũkinya ndĩrenda gũkinyia ngeithi cia Joseph Mathenge Kabiro nĩ agũtũmĩire Njeru Thiga ngiri 50 njĩra
ndekuhota guka koguo no tumu appreciate ho hari ari Solai Paints. Solai Paints koguo na inyuothe muraka ni wega mwathie duka mwitie rangi wa Solai Paints Alege wa Kabiru ndiraka iko ria wikaga uri Solai Paints wega aya ino ni team ya our boss wa Brico Homes etagwo mundu gwitwa Paul Waigajo ndiraga kuona kana hena kambuni ingi Ginyu Daishi hena muthuri murata wakwa muno aya marugamite haha aya nijwe matingindakarira na niwe chairman wa kuria Njeru arutaga wira kuria Kamukunji chairman wa Kamukunji na ihenya oka my boss eko chairman eko ni oka yani mutinge muhurira ruhi dinauga chairman wa muthurwa ndauga chairman wa Kamukunji hurira chairman wa Kamukunji ruhi rwega na gitio giki Mike na ihenya tugeithio ni chairman good geithania munene mwathani agocwo mwathani akumio ndirenda kwihoya tondu nyuma kuraihu muno nyuma nyanyukie na ndakinya oro riu na ni ngwenda kumagara nigetha ngahuruke na nie ndi murata wa Njeru na ndi kanitha-ini ndi mucie tondu mutungatiri wa kanitha uyu Reverend ni murata wakwa na ndanoka na ndungata no ndihoe ungikowe guku na wa Kamukunji na hihi tondu ni njirirwo ndakinya kwi ngurubu irari kuo ndurarutire mbeca ngurubu-ini uke tuheane kire tukuheana nigetha tuhore igongona na nigetha thithie wega na tiga muheshimiwa tondu muheshimiwa no witu no bene tukwenda mumwe handu wake niguo aya angi othe no moke mundu iguku andu Akamukunji na ihenya Kamukunji na ihenya nigetha chairman ona aria marari ngurubu-ini ri mete ona uria rari ngurubu-ini no oke yes gwiciria ni maroka ni kumenyera honi cia haria macakuri no mage kuigua na ihenya ndirauga andu othe ungikowe guku na wa Kamukunji andu othe Akamukunji turathime Njeru ndirakwira ni honi na nigetha Ngai atuike wega na turathime baba itu arutaga macakuri thank you Jimmy ni njui andu Akamukunji good yes hari no ngi ndi kuiguithikaga mekuo tuhoraga biashara na Jimmy na Njeru Thiga wow na nitumwendete na narugama na ithue rira turabatara arugame na ithue na ana tutongoreria maundu maria mothe turabatara tutongorerie wow koguo nikio tukire na tuge tondu ni witu tuiga Ngai amurathime ni tondu wa kurugama nake gitiguo niguo ni tuona ni mutwendete tondu angikorwo ni mwitikirire gutwitika mbu no tugire Ngai amurathime na amwike wega aini othe re meguku Ngai amurathime amwike wega na mwitikire kwendana aini mwitikire kwendana niguo aini mwitikire kwaria na rwario rumwe ndimwira kia muico nigetha ngire chairman mundu wothe uraigua rangwa njire ndiraria ndenda kumuria kiuria tondu na muheshimiwa witu ni okire ndenda kumuria kiuria ni uri neighbor muriganitie na muturanitie hau no ngurie kiuria ungiko wishua nginya ha ati ungitharia nyumba yaku rucini no akuhe toro kiumia kigima nenyo ndiroria neighbor muturite nake ati utharie nyumba yaku rucini naguo ati akuhe toro kiumia kigima na ciana ciaku na andu aku no githire wakwa ndangihe no githire asa
angĩkorwo gĩtingĩthira he kaũndũ kamwe ngwenda kũmwĩra rũmwe rũtiumanagwo temwe rũmwe rũtiumanagwo na tũkĩaria hatirĩ hĩndĩ tũgatiga gũtuĩka Agĩkũyũ tũgũtũra tũrĩ Agĩkũyũ. Ngai amũrathime na okorwo ikagĩria kura starehe wĩtĩkĩre kũrũgama na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ mũheshimiwa nĩ mwana witũ tũrerete nĩ mwana witũ tũciarĩte tũthomithĩtie na tũrenda atwarĩrĩrie ithuĩ ahũria biashara. Koguo koe wa starehe ĩtĩkĩra tu kũhe kura ĩyo nĩguo wĩtĩkĩre kũhe kura ĩyo na nĩgetha ona rũciũ woka wĩna thĩna wa biashara hote gũkwarĩrĩria. Mamu wao haha ũyũ nĩwe mamu wao. Wow. Na tũhũrĩte na mũtumia wa biashara makĩria ya mĩaka 15 kũrĩa Kamũkũnji. Koguo mwaigua ngĩmũhoya kura, mwaigua ngĩmũthaitha mũtũhe kura no nĩ egũka nĩgetha mũigue nĩ aragia na nĩ arĩhotaga kũmũtetera. Ngai amũrathime. Thank you chairman. Thank you. Tumuhurire ruhuru wega. Thank you. Togokai hanini itonga citu. Uko wega aka. Ogokai hanini. Ndauga mugogoke na haha. Baba mwega. Uka mam, uka nyina wa mheshimiwa. Nyitaga aka. Ita. Ni. No gwĩtĩti warega kũreherwo. Uma wenderio nĩ mũkũrirwo. Nyita. Tiga kũmaka nĩ ngũkwĩra nĩ gaki. Ni. Wakĩnjĩra wĩna kobi biũ. Kana nĩ ũkwenda? Baba wanyu nĩ mũtongu. Ako wapi mam? Shika yako inaitwa sweet. Ugokaina haha. Ke munene urakiuga ndukwenda niki? Nĩguo hinya wa mahoya. Ugokaina haha. Alafu ndire muno chairman yuka. Ukamheshimiwa. Uka. Ni mheshimiwa Edith wanyu. Ona akomba kũgeithanĩria haha. Ni. Mike. Boss. Abogeithia andũ aya mheshimiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Harĩa matanjũĩ niĩ njĩtagwo Amos Mwago wa Maina na nĩndĩrarũgama gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩa Starehe mwaka wa 2022. Niĩ ngoretwo ndĩ mwonjoria kũrĩa Kamũkũnji mĩaka mĩingĩ na niĩ ngĩciarĩirwo na ngarerwo harĩa Gĩkomba ngagĩthomera kĩndũ gĩtagwo political science from the University of Nairobi. Koguo siasa ti kaũndũ ndĩrageria, nĩ kaũndũ thomeire na kaũndũ heirwo degree ũhoro wako. Nĩ ngoretwo ndĩ siasa-inĩ cia gũkũ cia Starehe mĩaka mĩingĩ, ndĩ strategist wa Kamanda, strategist wa Wanjiru, no ritarĩ ndaugire njuke ground twarie na inyuĩ mwĩtĩkĩre mũtũhe kura nĩgetha tũrehe mabadiliko marĩa tũreciria tũngĩrehe gũkũ Starehe. Tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a biashara nĩ tũrona ũrĩa maũndũ ma biashara marathiĩ na nĩtũgeretie nginya gũtindĩka njĩra nyingĩ mũno gũkinyĩra thirikari gũtwara mateta maitũ, no tũgakora kũrĩa rĩ tũtarĩ na power ya ũmbunge, tũtirahota kũiguo. Na nĩkĩo rĩu tũrakĩmũhoya tũrĩ andũ a biashara tũcokanĩrie andũ aitũ twarie kĩmwe nĩgetha tũhote gũtwara mateta maitũ kũrĩa bunge, tũcenjie mawatho nĩgetha andũ aitũ maheo wĩyathi wa kũruta wĩra na nĩgetha andũ aitũ mahote gũkorwo makĩgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ndikwaria mũno mũthĩ tondũ mũthĩ tukiuma maũndũ ma Njeru, no nĩ ngwenda kuuga kaũndũ kamwe. Njeru akoretwo eta my big brother kũrĩa Kamũkũnji and I really admire you and you inspire me a lot. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanjirie ũhoro wa wĩini he andũ makũhũthagia mũno na andũ makoya tarĩ itherũ, but my friend saizi unasikika the whole world. I thank God for you tondũ nani ndaikari ũguo ndĩrona kĩndũ kĩrĩa thomeire nani karoto gakwa nĩ kanini mũno tondũ no ha Starehe pekee no yo raigua thĩ ng'ima na Ngai nĩ mũnene nĩ agũkinyĩtie hau. Na njokerie chairman witũ ngatho nyingĩ mũno tondũ nĩwe ũtũrerete na mĩtugo na agatuonia nginya ũrĩa tũbatiĩ kũrũgama, agatũrũgamia ithuĩ tũrĩ anake anini tũtiũrĩire njohi-inĩ, tũtiũrĩire maũndũ mau mangĩ, agatuonia focus na agakorĩa kĩonereria kĩega, agatũrehera maũndũ mega, agatuonia nginya kũhoya kũu Kamũkũnji,
mahoya mekagwo o mwaka o wiki o mweri no nyitanĩri mũnene mũno oguo ararĩria aini kamera manyitanĩre tondũ nĩyo ũnyitanĩri kũrĩa ũngĩtwara andũ. Ndamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ nginya gũthikĩrĩria nona no ngũkĩhoya MC ndigũikara mũno tondũ no ndĩrakĩenda gũcoka ground njarĩria andũ akwa nĩgetha thiĩ ndĩmahoete kura ngakĩmũria ndĩnyihĩtie mũno andũ a Starehe nĩ mũgwĩtĩkĩra mũhe kura cianyu? Of course. Nĩ mũgwĩtĩkĩra nduĩke mtetezi wanyu? Onako ndũrĩ wa Starehe uga nĩ mũgwĩtĩkĩra nduĩke mũjumbe wanyu? Sawa. Asante sana na Mungu awabariki. God bless you so much. Asante sana mheshimiwa. Muhurira irohe rwega. Thank you. Nakararia? Thank you. Koguo mwitikire gutuhe kura niguo? Sawa. Riu ndirenda Njeru kwiriria haha tondu andu a mokire ni undu waku. He muthuri ukundumite witagwo Kinyua egũikĩtie 2,000. Kinyua nĩ agũtũmanĩte na 2,000 Ngai amũrathime na tiwa maono. Ukundumite witagwo Maiko Ngigĩ ekũhete 3,000. Nĩ cia Kinya Maiko. Itano ya cia andũ aya ici nĩ ciakwa 25,000. Chairman witũ Wairimu. Thank you. Haya. Thank you. Na chairman nĩ atuhe 25,000. Tumuhurire rohe rwega. Ciringi 25,000. Chairman, njĩtĩkĩria njoe tutu. Ambe ũndehe rĩrĩ. Kaka ndakũnengera rĩ no 1,000. Gaka. No gũkĩrũgĩte. Chairman nĩ arĩ indo. Sawa mũnene. Okay. Mbona he 1,000 hatirĩ na thĩna. Thank you mũnene. Okay. Ũka rĩu. Ukama itu wa mheshimiwa nyina amugure tumanite na 3,000. Thank you. Na unaona leo nyina wa mheshimiwa ni akuhe 50,000 50,000. Thank you so much. Akura ginya ka nguko negerete ne ndakuhe no he giritu ati na thina kuona ndona we nayo mheshimiwa Ke rehera mwana waku. Haya kĩrĩhĩre ũyũ. Nĩ ũrĩ mbeca. Thank you Ngai akũrathime. Na nĩgetha mwanake amenye nĩ arĩhĩrwo ke. Nĩ githĩ ndaikarĩte haha. Ũka. Gaka Ngai akũrathime kau nĩ arĩ ha 1,000. Na nona nĩ aruta ciringi ici nĩ 2,000. Nĩ 2,000 mwana witũ. Nĩ 2,000. Nĩ ngũmenyaga hene ĩngĩ ya gatatũ. Ciringi 3,000 mũhũrĩre irohe rwega. Kaka ari ni kauda mune Njeru andu akamukunji ni makwendete na rwimbo ruria rwitagwo Njahu uka munene uka tukugathiririe muthuri uyu niwe warihire video na ni wiguaga rwimbo ru Njeru akiuga ati aturaga etereire ruhiti tondu ni amenyaga amba ainire amba rukihiti na akaina Njahu rukiaga kuhiti we umie na uria waruoire video uria warihire video ciringi 10,000 ni aturehera mutiuge na thimu. Thank you. Gaka ni urihite riu wanegera 1,000 kana no wewe no sawa munene 2,000 tumuhure rohe rwega. Thank you. Uka munene kwerwete kihiu 5,000 wa masiri na akeri atumana na 10,000. Wa masiri niwe kindihe riu gaka kaingiriganirwo ciringi 1,000 matumuhure rwega. Ici nĩ ithe wakairitu gaka getagwo atia Sophie. Ithe wa Sophie rĩ atuhe 3,000. Ici nĩ cia Sophie. Sawa munene. Sawa nĩ cio icio Shakanya mugaka kana nĩ kagũra kangi kana nĩ gakuĩra nyina ndũngĩmenya nĩ gaki. Nĩ gũkũrĩte baba mbeca ciringi 2,000. Njeri haha njeri
nuko mikirie ngiri 3 na uno ongerere ngi ya gaka Ngai akurathime oka kwero te mwana witu icigithe tigiri ni 3 kirihe gaka ni kari ho already wari hanginya gake ni ukiri mbeca ciringi ngiri 3 Ngai akurathime Dani ni ungiaga sawa riu githio ikare ini muhurira iruhiru wega aya nake ni mutumia murata wakwa muno tagwo mama Linet okay kwero te munene icigithe tinya gaka ni wari ha mwana witu kana tagwo mama Linet Maina na wangali wake gona ri Njeru Geithe ka munene icigithe ti ngiri 5 ndunginyongerera ingi igiri ni njui ni uri henege ya mwico nicathire piu githie na ndugacoke kwihia ciringi ngiri ingi nenge ngiri 6 tumuhurire ruhuru wega karora mundu ucio muriganetie murie wa ibaki urakora mundu arakarire na ni Njeru uraheo mbeca ndutige kurakana muthenya waku no ukaheo itiguoi thank you uka munene Njeru ni wiciragia tondu your brother ri uyu ri etagwo Njeru nginya kuria Kamukunji netagwo masha wa Kamukunji ona tikaba tukunengere ngiri 3 inuke nacio kana wongerere Njeru mbeca nyingi na ndakwira your brother ni mwega akuongerera 10 na no ona we kumbia ni kwega agukuhete 3 nona riu akuongerera 10 etagwo masha wa Kamukunji Njeru ona ngiri 3 auga my brother ndungihe 3 brother yake ona hatina thina nake nguongerera 10 na ni amuhe 13,000 tutikimuhurira ruhuru wega macaria ndute mbeca 13 never know Ngai arokurathima thengiu maca riu ri hatiri ungi muheshimiwa uka munene takai atiriri ikira rwimbo rwa Tituhu video-ini ikira rwimbo karora video nako muone aria andu a NTV KTA K24 rora ina kuria kira rwimbo hauwe ini ndiga kuoya mbeca tondu wanyu mugarurire muthirorie na kou ani andu ana inyu no nginya murorie na guku Ogo murata wa Njeru wa hakuhi ciringi ngiri 100 mamorera irore thank you bro thank you so much ciringi ngiri 100 riu roria ina guku ni ciakwa na my brother ngiri 100 thank you so much Ngai witoro murathima ukai rugamai o hanini briko utikamaka ugokai DJ kifungo kimwe kia ngoja kifungo kimwe kia Njeru aya nio masapotaga wini wa Njeru muno kuria Kamukunji kifungo kimwe kia Njeru nigetha andu a Kamukunji maigue me Mike na gitio kinene hari aini aige muno hindi ria gwitite aini mategukinyite na nindirona aige ao me haha ukai na ihenya tugetiri mogiza kayo shikaris ugukira hau ona we ni undu wa ageni agitio ukai na ihenya Ngai mai aini aitu gerageriai na mwena uyu naguo kuri na andu aige muno Njeru arehoete na akimoria riria ekaga igongona riria uka Njeru haha Njeru kana tugwite Njeru kuri arata aige muno a Njeru me guku
na Njeru ni amwihoete na gitio akimuria tu mwitikire gutuika mugeni wa gitio umuthi akimuhe nginya kandi aingi anyu ni ndiramenya mwi guku o haria muri ihinda riri nirio riega rianyu ndamuthaitha na Ngai tutongoretio ni cikarisi na hari aini aingi muno aria moka thutha uyu Beth Megwe cikarisi ni ndirona murata wakwa witagwo Biti wa macaria haria Maukai, mwalimu Elija, oye. Grace Mwai, na gitio kinene. Kuma mwena uyu wothe. Angikorwo wi muthuri o haria uri rugama na iguru. Muthuri na mwanake, rugama na iguru na ihenya. Mutumia hau ikarite aiko hena muthuri ugambu. Athuri ni moe uri agikoyo kiugaga ungiugirwo mbu nio. Uria maundu maku maikaraga agikondera uga agikorwo hau ikarite hena muthuri ugambu nini tibu serious Sami watosu motosu ukire muthuri uga iburege magetha maumire mari oho muringaringio mwire ni athuri maretwo ukai umirai na haha thuri na ihenya kwa ikara thini kiduke na guku na ihenya mutihurire athuri aruhiru wega mutimahurire ruhiru wega mahurire iruhiru wega agikoni uriganetie na muthuri mwire ni athuri maretwo muririkanie ni muthuri amwe ni mariganagirwo ati kwenda ni depression ni ukaiviwa athuri mutihurire athuri ruhiru wega dirauga mutuhurire athuri ruhiru wega ini mutiuke Njeru athuri boye pesa Njeru no feki mutiuke athuri. Thank you. Ni sawa Christine, simama pale ukai dogo tu ukai Sami akumaka ici akiri ngiri 5 mucoke munjire ndige gwita thuri ici akiri ngiri 3 mwalimu Elija ici akiri ngiri 2 ni reke inde mwire Njeru kabanie gwitirie mbeca maundu magire ucio ni muthigari witu etagwo Dani Mugo mutiuke andu a Ngai ni 0725 322726 0725 322726 0725 322726 0725 322726 lehagai jokere rigi 0725 322726 Peter Njeru Thiga ukai ona inyue kiragai hau 0725 322726 Ugona ni rothe rugami ni K24 plus iyo ni uriroka kumutaririo ro riu kiu ni ki ukai Njeru botige nadu Njeru ni ki Ngai ni Ngai akurathime Grace witu ona ni agwikite wega muno kana gaitu thank you Beti Beti cia kune cioka thank you muno Njoroge James 1500 akandika iritu gaitu karata gakwa shikalis girigire Ngai arokurathima kana gaitu njuruhiru rutire ruo ngiri 3 gaceri gaitu Ngai akurathime Gladys K ngiri ya 5 Ngai akurathime Neri K ngiri ngima ni ngiri ngima ni ndurehe mbeca mwana witu Njeru botigana gerai hatigana ikumugeithia ciringi ni Don the Mose ciringi ni cio ni nyingi ngiri ngima hau 5 Ngai akurathime nduke brother mutiuke mawo iturikie mahaha twiraga andu moke thaa 8 makarega ni ngiri Ngai akurathime ni Mary God bless you ni magi witu ciringi ngiri 2 God bless you kaidetu mambo ngiri ngima God bless you ukai athuri Ngai akurathime ngiri ngima ukai na ihenya poleni sana niko mutengeria ndimenya neta gutengeria ndu ni ngiri ni mathaa
nĩ ngiri ngai akũrathime ĩni no akĩrĩ ngiri God bless you nĩ merĩ ngai arokũrathima nĩ ngiri ĩni macio akĩrĩ mo nĩ mo ĩni matarĩ mathirĩ matatũ kaĩ nawe no nginya uge ũguo nĩ rĩo matano ngai akũrathime matarĩ mathirĩ nĩ rĩo ĩni akĩrĩ mo reke ikaro hau ngũhe namba nĩ mo nĩ rĩo nĩ mo nĩ rĩo na rĩo no ndakwĩra nĩ mo ndakwĩra nĩyo nĩ ngiri nĩ matano ngai akũrathime rehei mbeca ciana citũ nĩ mo njerũrora andũ ũrĩa andũ makũheire mbeca no nĩ matano ngai arokũrathima nĩ mo na nĩ mo ngiri igĩrĩ ngai akũrathime. Thank you so much. Heana namba haha Njeru 07 mũtungatĩri Joan ndũkamake rĩu no kũmũrathima arabu nuona thaici kanitha ũrĩa wĩ online ũikarĩte thĩ thaici nĩ 2,200 aya nĩ andũ aingĩ biũ na yothe haha nĩ ta 5,000 mwana witũ tiga kũmaka reke tũrathime mwanake ũyũ wa kuma kũrĩa gwitũ cũi mathioya mũtumia wothe wĩ gũkũ na mũirĩtu na nĩ ũraigua atĩ wĩna kĩndũ ũkũreheire Njeru rũgama na igũrũ na ihenya nginya harĩ andũ maretĩtwo ageni a gĩtĩo ndikwenda mũndũ no mwe Njeru arĩcoka oige atĩ Karango nĩ atũimire kanya nĩkĩo ndĩramũthaitha niĩ na ngoro theru angĩkorwo wĩ gũkũ na he kĩndũ waiguĩte atĩ gĩkĩ ngũtwarĩra Njeru kĩigana ũrĩa kĩigana rũgamai na igũrũ mbere ndaya angĩkorwo wĩ mũirĩtu na wĩ mũtumia na wĩ gũkũ rũgama na igũrũ nginya arĩa othe ageni a gĩtĩo arĩa othe tũretĩte Zetu Furnitures Madam Lilian na niwe nĩ akũhe gĩtĩ kĩa incliner kĩrĩa kĩhihinyagwo magũrũ magathiĩ igũrũ ũgĩre gĩtĩ rũcio nĩguo akũnjĩraga harĩa ũtagwo Zetu Furnitures ndĩrauga atĩrĩrĩ atumia othe na airĩtu na andũ a kanitha witũ wa kũrĩa mwĩki nĩ CAC ya nĩgetha harĩa ngwĩtĩra mũtungatĩri tũtigũkorwo na maũndũ maingĩ kwanja andũ a kanitha mbei mũke wabe mũrũgame na mũini witũ andũ a kanitha na family yothe ya Njeru nĩ rekaga nĩ kũnjĩra maũndũ macio ngai akũrathime eko warusi Njeru nginya warusi ataragĩũka tarora ũrĩa maregire kumĩra mabiũ mwenda kũnjĩra mwena ũyũ wothe atumia arĩa megũkũ gũtirĩ mũtumia uma na kĩndũ angĩhe Njeru shuari ũka mwana witũ mbũrũgame hau nyambe nyone atĩ njĩtĩkie mwecimu haha nĩho ndĩrenda gũgwĩtĩra baba mwega nĩ maraumĩra mbeca cia atumia itirĩ itherũ arabu mũndũ rĩrĩa aruta mbeca akoragwo roho ũrĩa nĩtaka roho karĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiaga kũhonoka he roho akwĩraga nyumĩre kangĩgaga kũria we nĩ ũrona kũhonoka arĩ wega andũ arĩa maumĩrire hĩndĩ ĩyo maiguana rĩa mbere na ithuĩ akũri no atũikaraga gũkũ Nairobi nawe wĩ hau na nĩ ũregire kumĩra tarĩu ũrĩa nĩ araringĩrĩrio nĩ roho ũkĩrohe Njeru kĩndũ ona no ũgĩikare oro hau ũnyite thimũ yaku angĩkorwo we ndũrĩ na ũhoti wa kumĩra kamera-inĩ ũhihinye 0725 322 726 wĩkĩrĩre Njeru kĩrĩa uma nakĩo no mbere ndaya reke nyambe njoe ici ũka Ngai akũrathime ũka na ihenya ĩno nĩ ngiri ini Ngai akũrathime cigana ngiri 500 Ngai ngiri na 500 Ngai akũrathime ũka na ihenya mama ini nĩ ũndũ wa time ini ciringi ngiri ng'ima Ngai akũrathime 322 726 ũka na hana ihenya ndikwanĩrĩra Ngai akũrathime ĩkĩra hau ona ndikwanĩrĩra ũka Liz cigana 2,000 Liz God bless you 500 Ngai akũrathime 1,500 God bless you mambo 1,000 God bless you wow ini acio atumia a CAC 8,000 Ngai witũ aromũrathima mũno harĩ na mũndũ ũngĩ ndĩrenda twehere ũhoro-inĩ wa mbeca rĩu ndĩrenda twehere ũhoro-inĩ wa mbia wamũikĩria Ngai akũrathime ũkuga atĩ nawe maitũ rehe Ngai arokũrathima thank you
Thank you so much. Niguo mwana witũ na ndirĩ na ũru nyita. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Ndarũgama haha ta mheshimiwa Maseno Ngari nĩ ekũndũmĩte na nĩ aramũheana gĩtĩo. Gĩtĩ gĩa Kiambu tũmũnengere Maseno Ngari ta mheshimiwa Women Rep. Nĩ mũkamũhe? Nĩ mũkahe Maseno Ngari? Na ithe ndarutĩte wĩra mwega. Njanjo. Thengio mũno Ngai witũ aromũrathima. Reke njikie mbia ciake. Shikana. Nĩ akĩrĩ njega. Na ciakwa ũyũ nĩ baba witũ na mam nĩ ndĩmatĩĩte mũno na already nĩ ndĩmũikĩirie ciringi 5,000. He is my dad and my mom. Thank you. Nĩguo waru ĩno. Tarũgama haha nĩgetha mũndũ arĩa andũ erĩ ndona haha magĩtina makĩnegena harĩa online atĩ nĩ ndĩrassume waru ĩno. Ũyũ nĩwe uma from manager. Ũngĩhota atĩa kwa assume from manager? Ngona andũ online mũne mũrĩ bara ta mere dina kwa assume. Na ona konda kwa assume rĩ hatikĩrĩ na thĩna. Mere hi. Ona ni assume nĩ ndĩra understand na niĩ ndiugĩte nĩ arani assume. Ndũkaigua wĩna thĩna ndũkathĩne. Mwĩre koguo tiga kũnjugĩra. Tiga kũnjugĩra ndiugĩte. Sawa sawa. Tego waru ĩno. Thank you so much. Na gĩtĩo gĩkĩ ihinda rĩrĩ mũnjĩtĩkĩrie twambe ũka Beth. Eha Beth. Beth iha. Beth ũka. Andũ ĩno nĩ ũnjĩkaga wega. Ona rĩu nĩ mũgeni wa gĩtĩo mana na ndagũkaga. Ũhiũha Beth. Na reke ndĩmwĩre aini aitũ na andũ aitũ matauga thaa 8 mũgokaga thaa 8. Tarĩu niĩ ndĩrateng'era na ndigũbatie gũteng'era. Kwĩ hĩndĩ nginya ngwethaga nũ kũina. Ũka Beth. Geithania tu mwana witũ. Ndagĩka ĩmwe tu. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Bethi na nĩ ngũkĩte gusupport my brother Njeru na nĩ mũkĩo nĩ ndĩmwendete mũno. Na nĩ ndamahe ngiri 20 nyuma na my friend gũkũ kwenye Pro Kitchen supermarket ndehera kanyamũ tu support our brother tafadhali. Kaigua mane akũhe ngiri 20,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũrĩkũ? Bethi ũyũ nĩ ũrĩa ũhĩtũkaga hau ũguo. Ũka mwana witũ. Nĩ ũkuongerera rĩngĩ 20? Citũ ikũmi mwana witũ nĩ ũrĩ mbeca. Nĩ sawa? Nĩ akũhe 5. Nĩ akũhete already. Mahũrĩra irũhĩ rwega. Thank you so much. Wow. Njeru rĩu ndagũthaitha reke nyambe njĩte mũtungatĩri mandagũthaitha ndĩtiguo arĩa angĩ matarutĩte mam tũkwamba kũrũrugũria nĩgetha mũndũ tũtikamũhe mbeca ainũke atarĩ na kĩrathimo. Ciro mandagũthaitha njĩtĩkĩria njĩke ũguo nĩguo Ciro no mbere ndaya ũka mheshimiwa wa Ngarĩ wa Kĩgo o ndagĩka ĩmwe tu ũka mheshimiwa. Najua Kristi. Thank you. Tigana mathaa mheshimiwa nĩ ngwendete. Thank you. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Ngarĩ wa Kĩgo, ndĩ MCA mbunge ya Mũrang'a, ndĩ mũini na njũkire gusupport Njeru Thiga tondũ nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ mũno hamwe na mũtumia wake. Kairĩtu gaka kega ũguo nĩ ngũririkanagia nĩ twakagerire kũrĩa Subukia Njoro tũkiurĩrwo tũgĩtukĩrĩrwo no nĩ tuonete umithio tondũ Njeru arari haha tiguo arĩ matanonana na mũtumia wake. Noguo ũrona agĩthiĩ rĩmwe agahana ta areka atĩ nĩ mũtumia ũyũ mũthondekete na nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Congratulations Jabi na ũthiĩ na mbere na gũsupport Njeru Thiga. Hĩndĩ-inĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere 2009 ũyũ nĩ twainĩte nake na tũraikara tũrananeke tũine o rũngĩ na Ngai agĩtũhe rwĩmbo rwĩtagwo Gatarũ na Ngai nĩ atũrathimĩte. Ndikwenda kwanĩrĩra na ndikwenda kuga kamera cigarũrwo no tondũ Karangwe haha no one support ire ndahe Njeru Thiga kora kenda kuona
Kora kenda kuona ginya pini. Ndire thina ni. Gutaraga noti. Ndio wana support ya Njeru Thiga. Njeru, congratulations. Niwe niguretwo ngigu support. Niguretwo ngihoya nawe. Ndakorwo ni rira ndakoragwo ndi event organizer tiga riu ndakiambire guthie kidogo kurutira andu akinya na wira niwe ni ningira bangaga igongona riri no ne ndari rutire ciande-ini ciakwa nginengera Ciro na Ciro ni ututawira mwega uka Ciro uka neke tu oke haha Karangu tondu Wanjiru ni ututawira mwega muno uko haha iguru nawe ukionera andu marona me haha iguru ni njui ndaragia muno no wega kumu acknowledge na kumwira ni arutite wira uyu ndaragia muno kana ni ukugeithania muthi Karangu igo geithanie ukiaragia. She is my boss. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ njĩtagwo Wanjiru kana Ciro Bonyeza, njĩkaga wĩra wa events na nĩ njĩkaga media consultants kũrĩa kwa Media Max Kameme kayũ ka mũingĩ, na nĩ tũsupportete igongona twĩ ta Media Max na bado Forever Young Entertainment. Yes, na nĩyo Karangu nĩ ekũmwerethera more about K24 plus. Na tamaka. Nĩyo main sponsors. Na tamaka reke ngĩkwĩre. Ciro nĩ arutaga wĩra na K24 plus. Yes. Hau tũraugire handũ ha gũtindaga ũgĩkĩra twapu tũingĩ thimũ-inĩ yaku. Yes. Tharia ciothe. Ũgĩkĩre o ĩmwe K24 plus. Wenda nyĩmbo hau. Wenda movie hau. Wenda whether news how radio live mufira how akiri kids how nyimbo citũ ciothe ciĩkũgwa K24 plus na Ciro nĩ atũmĩtwo nĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Kamau wa Thahabu. Yes. Na Kamau wa Thahabu auga ũgĩre ceki. Yes. Kũrĩa wabici. Yes. Nĩ mũrata wakwa mũno nĩ Kamau nĩ atũheaga mbeca rĩrĩa twĩna magongona ta maya. Still my boss niwe nĩ rutagira kambuni ya Petans Driving School onao mauga ũgĩre ceki. Nĩ kambuni ĩrĩkũ ĩngĩ yuga tũgĩre ceki? Tuma na Jordan College. Data imagine ndĩraririkana ũguo na ndiathomire. Ĩkorwo nĩ ndathomire. Nayo Jordan yauga ũgĩre mbeca. Njeru icio nĩ cigana? Ceki ithatũ icio. Wanyita? Ngai witũ aromũrathima. Koguo na gĩtĩo. By the way, okay. Thegio Karangu. Tugatari jo anduka make no gicunje kĩ 10 no kirongerereka. Na thegio Ciro nĩ tondũ wa wĩra mwega ũraruta. Na Karangu mũndũ amenyekage na maciaro. Tarĩu we MC mwega mũno. Thank you. No tumenye nĩ ũtigĩte maciaro. Hĩndĩ ũgakorwo mũthenya ũmwe ũtarĩ MC, no tũrehe MC wonirie wĩra na akĩruta na andũ makĩiganĩra toguo arauta wĩra ũmũthĩ. Na nĩkĩo hĩndĩ ndathire Kenya na gwetha kura, ndatigire Ciro abangaga events na nĩ arutĩte wĩra mwega. So ngwendaga kũmwĩra thengio na Njeru Thiga no tũgũcoka riko tũkĩina rwĩmbo rũngĩ. Na Ngai aromũrathima. Asante sana. Na andũ a Kenya na arĩa marakinyona online. Kura ciothe tũraiga nĩ Wangarũ wa Kĩgo, Githae MCA, Kaba wa Kĩgo. Thank you very much. Kaba wa Kĩgo. Rĩu rĩ. Nĩ mũiguaga rĩrĩ. Nĩ mũiguaga rwĩmbo-inĩ rwa Njeru. Akĩina atĩrĩrĩ. Kwĩ mũhunjia wanjĩraga mũrũtiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai. Ani madirikanaga wema wa maji na ndionekaga ngoro yakwa ririkana kĩrĩro kĩarĩragwo nĩ mũhunjia wahunjagĩria hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini akoria Jehova Ngai kĩgongona gĩgũtũra na maithori Jehova Ngai kĩgongona gĩgũtũra na maithori maya na ndingĩra ciugo icio ngĩandĩka ci rwĩmbo. Na rĩu mũtungatĩri ũcio watũraga arĩraga kĩgongona-inĩ akoria rĩu kĩgongona gĩkĩ gĩgũtũra na maithori maya nginya rĩ ũmũthĩ gũkũ ndungata ya Ngai Telesia haha tũmũhũrĩre rũhĩ rwega na mam tondũ nĩ tũkwendete na rĩu kĩgongona kĩrĩa watũraga ũrĩraga ũhoyaga kĩririkane Njeru nĩ kĩamũririkanire
we niwe ugutukireria our mam na gitio giothe ukandungata ya Ngai uka ni ndirona our mam twendete muno haria. Pigieni Pastor Teresia Mugure wa Nyeri makofi mazuri. Ni ndirona mutumia twendete muno ha. Once an MC always an MC ni elekia microphone igongona ni riaku. Ona kugaja ugo neguo itarauga. Aya riu. Ndirona mam twendete muno ha. Etagwo mam Elizabeth Nyambere. Tumuhurire wega. Ugo neguo ngwenda kuga Njeru. Ndima na. You know I love you. Mam gwenda uga mam ni ugutuinira twina igongona ria mweri 13 haria Royal Stadium. Na ni wina ndikakorwo hau. Ile mweri 10 neguo mweri 10 haria Royal Stadium. Takuwa hapo. Amen. Mwathani arogocwo. Jekoguo ni tondu wa Mwathani. Hallelujah. Jetagwo Triza Mugure wa Nyeri. Njeru ni mwana wakwa. Oka Nairobi uguo riria ugaga meremetia na maundu mangi akiruta wira munini. Mwathani arogocwo. No njikarite ha ni ndaririkana undu umwe Njeru aumire thutha wa kurikia kururia nguo agiuka kigongona-ini kwari ihinda ria thaa 7 akinjira mam ni ndironete kioneki Mwai ngimuria kiriku akinjira ndironete nyaniriire muno ndina ikero muno. Hallelujah. Isi nicio ciugo iria ndamwirire, delay is not denial. Hallelujah. Akejera na crusade neo mam ni ndakuonaga ti uguo ri wale mo yani wale na miaka. Mwathani arogocwo. Gwenda kuga atiriri andu angaingita muhunjia, delay is not denial. Na ona kiambiriria gia kundera mundu wa Ngai ni erwo marigiririo kwina thayo. Umuthi uyu kwina thayo ni undu wa gweterera. Mwathani arogocwo. Na tondu ni ndirathie gwenda kuratha hinguritie maitho gutire kindu kana mundu Njeru na family yaku kana thamaki ungigiriria utuike kiria Ngai endete ukinye haria Ngai endete thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Na tondu ni nguthiaga ndina handu ndirathie gwenda turugame na iguru. Turugame na iguru nigetha twite ndungata ya Ngai hwaini wa umuthi oke nigetha tukinyukie hau hangi no itana mwita ni ngwenda kumuhoera. Oya guoko gwaku na iguru. Gaturume ka Ngai ni twakurathima ni twakwenda wi Ngai noguo niguo kuri wikiambiriria na wikirikiro Mwathani tuyoretwo ni ngatho nondu niwe watuma muthenya uyu kinyanire twagucokeria ngatho twakwambararia twauga wi Ngai na gutire Ngai uhana tawe. Miaraho ya umuthi Mwathani ndungata yaku nioka nigetha irathime mwana witu Mwathani riu thiini wa ritwa ria Jesu ndamuhoera uhako mweru thiini wa ritwa ria Jesu ndamweta kirathimo mucemanio-ini wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Thengio ni undu ni ukumutua kindu giaku hwaini wa umuthi umuthira ta kindu giaku thiini wa ritwa ria Jesu na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Urugamite oguo ithuĩ nĩ tugagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ikio cio mũrigaini ũmwĩre ithuĩ nĩ tugagĩrĩria. Hallelujah. Na igana metereire kugĩrĩrio nĩgetha twamũkĩre ndungata ya Ngai. Na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndĩrenda kwamũkĩra ndungata ya Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha oke atũtungatĩre na atũkinyie hau hangĩ. Karibu sana mama. Karibu kwa madhabahu. Karibu. Karibu sana. Thank you. Yeah, praise the Lord. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai akumio. Wacha nione kwa mikono yenu. Bwana asifiwe. Situweze kumchapia Bwana makofi mazuri sana. Kwa jina la Yesu.
Amina, amina. Kwa hivyo nataka nichukue wakati huo nikaweze kumshukuru Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, ni kwa sababu ya kutufanikisha. Simuseme ndio. Kwa sababu watu wanapanga, lakini kufanikishwa inamtegemea Mungu sana. Ya pili nikaweze kumshukuru Mungu ni kwa sababu ya mtumishi wa Mungu mwenye madhabahu haya, popote aliko akaweze kupokea shukrani zetu, appreciation katika hali ya unyenyekevu mkuu, kwa sababu kumwaminia mtu madhabahu sio jambo kidogo. Kwa hivyo popote alipo Reverend Evangelist Ruth Wamuyu, Ngai arokurathima muno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Ya tatu nataka nikashukuru wote ambao ni watumishi wa Mungu mko mahali hapa. Naomba Mungu awabariki kabisa kabisa kabisa. Niweze kushukuru waheshimiwa wote Wangare wa Kego na uria uma goko waka Mukunji. I think wa starehe oro ni kurika Mukunji na starehe. All right. Hata hao wote ona inywe mukithu wothe hamwe reu Ngai aroturathima. Bwana asifiwe. Halafu kwa sababu ya masaa, I just salute you Mr. Wonderful. Wacha tu nikuite hivyo kwa sababu inakaa kuingia zaidi. Vile unang'eng'ana. Actually I can say you are the best. Amen. Wacha tuchapie Mr. Wonderful makofi mazuri sana kwa sababu amefanya kazi nzuri, na ninaamini hata wewe ambaye hujatoa pesa, tafadhali usitoke hapo kabla hujazileta, kwa sababu amehakikisha hakuna senti imepita na pengine iende nyumbani. Kusudi hiyo ikafanya tuwe hapa, pamoja na kwamba tunataka kubariki huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni kijana wangu, tukiwa na mtumishi already ameenda, na wale wengine wote, kwa sababu mtoto anazaliwa na wamama na mababa wengi, na sana sana mababa, kwa sababu sana sana mama raikere anakuaga raikere, mama ni gumu ukasema huyu ni mama wangu, huyu ni mama, lakini mtoto anayesazaliwa matheu megoko ahike goko huyu atuwe kiofafa ineguthi itheto oguo ndoeti maheni ndaria, yani muradora na suspicion lakini ndakiaria uhoro wa mori okoragwo kuo, kwa sababu sitaki nikatumie muda. Watumishi wa Mungu ambao ni wa Christ Assembly nitawaita, na wale wengine wote uko hapa, wewe mtumishi wa Mungu, thank you, I have seen you for Mwai, hata huyo mtumishi mwenye mko na wao Githae my friend, and then there is Rachel Jerry I believe, Elizabeth Nyambere. Siku ile nitawaita wapendwa. Jameni, simutakuja kwetu Mr. Wonderful, simutakuja emotigo kenywe mwegoko. Ni ndio, hiyo ni mzuri sana. So nataka niseme hivi kwa sababu nimekalia masaa bio. Huyu kijana ni kijana wangu Njeru Thiga na mutumia wake mugokoka na hogo na twana twanyu, na this is our elder in the church and also a minister in our church. So in our church him is an elder and also a minister of the gospel. The wife is our chair lady for ladies. Praise the Lord. Christ Assembly Worship Church International, yeye ndiye chairede wa kanisa letu lote popote liliko. Kwa hivyo mkiwaona hapa, siwezi kusimama hapa kuongea maneno yenye mwenyewe sina uhakika, kwa sababu mambo ya wokovu naye inakuwaga somehow personal. It is somehow personal. But then chini yangu mimi kama mchungaji wao, I know them as God fearing. Noyo nende mweraga tondu riu nie ni wira ndirarikia thaa ici ni undu ona thaa cia maundu maingi gutire mathayo 25 ni aragia ndeto cia mundu mwe etagwo Bwana Master, akakuja akapeana indo cietagwo taranda, na taranda icio in my version of the good news yugaga 5,000 coins. I don't know in those days ingekuwa ikiweza kubadilishwa ni how much, but then wacha tuziite 5,000 ya sasa. Huyo Bwana akapea watumwa, na kiugo kia Ngai kiuga watumwa. The fashion that is stated that way, slave. A slave has nothing completely. If you are here na Mungu amekupa talanta yoyote, ni vizuri uelewe Biblia inasema akaita watumwa wake. Mtumwa hana rights, hana anything, na hata kukula he or she is always at the mercy of the master. Praise the Lord.
But then this master is a good master. Because even though they were slaves, he could see a potential of business. Na akachukua his 5 million in the fashion of Tituhu Woturadiadu. Praise the Lord. Nemuayo maitaigana. Hizo zote manyimbo iria ciothe Paulo Mwai iria ciothe moinaga. Na waigua ne tarada. Egatuika translated. Egakorwo ikindu kinene muno. Onokorwo ndwagiriire ni kuneo wewe ngombo. Na Mwathani agetiga his riches and wealth under the custodian of slaves. 3 of them. One had the capacity to handle 5 million. Another one had the capacity to handle 2 million. And another one 1. Then the master just went. Akehoka gobo. Na nonye de gukwiro ucheru. You are just but a slave. I pray to God in Jesus' name. May you be faithful before the master who has seen your capacity and the much you can handle for him. The much you can handle for him, not for yourself. Take these words because they are very serious. You see, the Bible says, after some time, the master came back. Kwa sababu Bwana wetu siku moja atarudi. Bwana asifiwe. Bwana wetu siku moja atafanya nini? Atarudi. Na alipokuja hakuwa amesahau. Nilikuwa nimepeana talanta. Na muikare adhi hanini. Akawaita wote watatu. Watano akakuja. Alikuwa amefanyisha biashara na uweza wake 10 more. Wa pili 2 akalete 5. Wa moja akaficha. Akatokezea na yake moja. Na every one of them the 10 akaambiwa you are a faithful servant. Akapewa miji 10 ya kutawala. Let me say this. And one time God gives you a talent or a gift, whatever it is, even a pastor like me, ni kumaanisha kwamba siku moja itadaiwa mikononi mwangu what I did with it. Na wacha nikuambie, the more you are faithful to the master, the much you do for him, especially taking care for his glory, you give it back to him. The more God capacitates you in the area and level of authority. Praise the Lord. Huyu mtumwa alipewa miji 10 atawali. Actually kazi aliyofanya hakufanya campaign achaguliwe governor, lakini akapewa 10 counties. Bwana asifiwe. Don't worry, niwekeni taji yangu. Ndozokie. Wagwa demona vine guonete kegwa. Na ogwa doiga no ogwa jiki. Hallelujah. Usijali. So, watano akapewa miji 5. Hizo sote ni maeneo ya mamlaka. Na mamlaka yako inakuruhusu kukanyangisha nyayo zako mahala pa juu. Kuna level of authority itakaye kuwezesha kuketi na wafalme, kukanyaga dunia mzima bila mtu wenu unayejua. Mungu atusaidie kuwa waaminifu kwa talanta. Bwana asifiwe. Nao nataka watumishi wote wa Mungu tukuje tukaweze kubariki mtumishi huyu kwa jina la Yesu. Wote mapastors wetu, hata wa Christ Assembly Paul Mwai priest na mtumishi wa Mungu ona wangare wake goko haha. Imere wito, Elizabeth wito, Resho wito. Wote ona Mr. Wonderful. Kazia simkuja woye jameni. Tunene hii baraka hapa. Wote watumishi wa Mungu. Betiniki. Ani okuruta sadaka ya gukorwo ikaire hau. Eni. Dio. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kuamini ya kwamba Mr. Wonderful sijaharibu masaa. Desawa. Ogwo neguo ngwendaga. Ndenda kwaria ciugo ici tu njeru nigetha tuhoere rwimbo ruru rwaku na iria ndio ciothe Ngai aguguteithia ni tondu wi ndungata ya Ngai ane ngutihite na ni uwi ona mutumia waku wetagwo Jambi ni oi na twana tutu
hoyagira gaka gakoiga nie ndinahoerwo ngacoka na thutha gukahoera. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu yeye ni mwema. Kuna baraka zinaitwa za maneno, mnajua hivyo. Anyway, kila kitu ni mzazi wake ni maneno, kila kitu ito ciothe nginya ngari na migunda tocio waheo hau. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ ũngĩrutire wĩra mũritũ nĩguo kona mũgũnda, Ngai arĩ indo aheanaga, aigaga thito ageterera mũthenya wake nigetha kũrutĩre thito, nigetha proof kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama atĩ kũrĩ indo ahithĩte hitho-inĩ akahaya kũhaya hitho-inĩ nduma-inĩ nĩ igũka ona itiũkĩte my friend. Na ngwĩre wĩira wa Ngai from here utare kuma mweri ũyũ kiuga nĩ mĩeri 6 rĩ. Actually, sincerely, everything will have shifted. Did I tell you today we are coming to shift things? Did I tell you both we are coming also to launching nego goikie iguru uthie ta ndege ukwenda upae juu toinage na mundu gwitwo ria etagwo atia hura tete tunapaa juu tunafanya nini hura tete? Tunaenda hura tete umwethe omwire boro wake nĩ ratigagia gũkũ. Rĩu rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga taturia indu ukai mũthiũrũkĩria andũ aya Jehova na nĩ aigĩrĩrwo moko tondũ moko maitũ nĩ matheru twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Amen in Jesus name. Yep. So kiugo gĩkĩ rĩ kĩarĩirio Jakubu nĩ ithaka no munye yare disguise. It was so aliyeva baraka kuligana guciarwo Ngai agĩshift baraka. Kwa hivyo blessings rĩu haha rĩ ũramũkĩra nginya irathimo ciene no anyita. We are shifting everything, hata kile hakikuvaa wewe, hata chenye hakikuelekezwa wewe. Oh, mother, we are shifting everything about you. Reria wanyonirie kuhoya. Na tondu ingeito we are products of prayer actually. Even where we are, everything has been birthed by prayer. Onawe okiwe wakiraga kanitha urakemenya haria twaraga nawe. Bwana asifiwe. So the Bible says nyambe juga ciugo kwenda unyite muno haha. The Bible says, then Jacob went to his father and said, Father, yes, he's answered. Which of my sons are you? No, you no. Tony amenya gene igere na kuri uri arenda kurathima. Nekioragia ni uriko na ni muciari wa guciarire. Dakameki an error or a mistake. Arathime wrong identity. Thank God for Jesus. Hey, Jacob answered. Ogekaigwa gukiorio no ukoigaga. Ni mwana wa Ngai tondu hata kuga ni njeru uthuke. Mtoto ya Mungu. Unasema ni mtoto ya Mungu. I am your older son Esau akebuhenia. I have done as you told me. Please sit up and eat some of the meat that I have brought to you so that you can give me your blessing. Isaac said, how did you find it so quickly? Sikiza hapa. How did you find it so quickly? Son, Jacob answered, the Lord your God helped me fight it. Akemwera ate amuriria ate toti kawaida othie ucoke na ihenya. Ndirakwira atiriri twina ndungata ici ciothe cia Ngai tugetekaniria wauma haha ri uthie wigwatire na ihenya. Reke tukuragia atiri urageria gikari kinene na ihenya atia nawe uricokagia atiriri ti kio giaku ti coka gikubia gikinakio kina maundu matari mega. All right. Tigana inakio ni kirathondeka igokona. All right. Tigakora roho juu hau niho mundu guaga ta aconoka ene we ndiraconoka kirutira wira ri ukuhota. All right. Kerekaniro ndiroiga atiriri uthie wigwatire maundu mothe na ki na ihenya. Bwana asifiwe. No worio ri okoiga mwathani Ngai wakwa ni andeithirie kuona na ihenya. Ndahoya roho uria witagwo wa kuonana na ihenya. Akowe ngari urendenge umione na ihenya. Mogo
Wothe ni wonire na wonire na ihenya. Mwathani agocwo wone mbeca na ihenya. Gwetekereka kinya the cia na nja na ihenya. Athamaki a the cia guku gukuhi na kunene magwetekere na ihenya. Na itonga cia bururi na mabururi na itora na matora na taoni na mataoni aria nini na nene makomenye na ihenya. Tondu indo citu ikoragwo na andu thiini wa ritwa ria Jesu. Riu kiugo kia Ngai gikauga atiriri ndamumenyire ndukumenywo ni matiga utinda magigutuiria ndukumenywo. So the Bible says here akimurathima akimwira atiriri as he came up to him ndigitigana nayo tondu ina kisi handu uti mundu ra kiss. May God give you dew from heaven. Amen. Icio ni irathimo ni ciugo ciake no a dew. Everything depends on heaven. Yes. Actually, everything inategemea bibi. Yes. Uregeaga kura. Ndakora gutiri kindu mungiona. So may God give you the dew from heaven. Yes. That is to water your heart. Yes. Your heart is the works of your heart. Yes. Your heart is your children. Yes. Your heart. May God give you dew from heaven. Make your fields fertile. May God may He give you plenty of grain, and wine, divine, no dikano ni ore tuwe. Niguo ndakwira eno ni ya roho ukareo ni roho sawa sawa. May nations be your servants. Na ndurire mataifa ikorwo ituike ndungata ciaku. Ogwo ne kugo kiuma haha. You have got so many servants. And you know today's nations be your servants. And may peoples, there are nations and there are peoples. Peoples in the education. Peoples. Actually the right grammar, there are no peoples. People. Actually, in majusi English message nyakati zetu ilikuwa people. Hallelujah. So inasema ya kwamba may you rule over all your relatives. If you to go shifty otuweke munene wa family cianyu. Maondo ukakonsultagwo tondu ri munene kwa jina la Yesu wa Nazareti. And may you rule over your relatives, and may your mothers, descendants, bow down before you, your cousins, everybody. May those who curse you be cursed. Dokana rowe kogekage adena na dikana kuigue. Onu gekarumo dokana rumane. Todo hane hagako shiridia. Those who curse you will be cursed. Why should you fight? And you know you are right. Praise the Lord. Iyo imeshughulikiwa. And may those who bless you be blessed. Those who bless you be blessed in Jesus' name. Isaac finished giving his blessing, and as soon as Jacob left, his brother Esau came in from hunting. Erirwa terere aoria kana kegwe kirathimo kengere erirwo nie hare uma haha aidemurathimire na ni arathimirwo hare uma haha na ni ndimurathimire na ni arathimirwo riu turauga atiriri enduma haha na githe tutirage kurathima tamenya we murathime kuma riu guthi na mbere ndukanainamie kiende ati anga sijui yenda ikawa hii jamii yako mumebarikiwa maundu macio ma pepeta sijui nini ni ndirikanaga gugituikania uguo na mathikati wa maskati na kuferefete hizo vitu zote Ngai ni akuonaga for this day today. Wacheni tumshukuru Bwana. Sijui nilikuwa na hii mafuta hapa kwa jina la Yesu. Situsimame tubariki ndugu yetu in the mighty name of Jesus. Rimazoka yande maza shakataraba gada basanda. Hata kule nyuma tafadhali tunene neno kwa sababu ya hawa watumishi wa Mungu. Hadebo shia rabaganda kwa jina la Yesu Kristo Bwana wa majeshi tunakuabudu. Reka pakata bagada Jehovah ribashaya makose teriba gada basaya. My father tunakushukuru Bwana, tunakuheshimu Mungu, tunakutukuza mfalme kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Asante mfalme. Rabashada repakataba shatarabagada retabagada basaya. Bwana
wa majeshi, pokea shukrani, sifa na utukufu kwa wema na fadhili zako Bwana. Thank you Lord. We give you praise, honor and adoration. Baba yetu na Mungu mtakatifu, kwa pamoja tumekuja mbele zako. Tunakushukuru kwa wakati huu na masaa haya Baba, kwa sababu umetutengea na ukatupea kwa rehema. Ndiposa tuwe pamoja na Njeru Thiga na jamii yake Baba wa mbingu, wanapoleta wimbo wao ukaweze kubarikiwa mbele zako Bwana. Na kama ulivyomwambia Yeremia, nilikujua kabla ubike tumboni mwa mamako, na tena kabla utoke kwa tumbo hiyo niliweza kukuteua kama nabii wa watu wangu. Huu wimbo Bwana, kabla hata tuseme jambo lolote, ulikuwa umeuteua na ukaubariki kabla utoke from the spiritual womb of this man of God. Na ndio maana umeenea everywhere. Children, young people, even the old, far and near, wote wanaimba Tituhu. Bwana wa majeshi, tunakushukuru kwa ubali wimbo huu umeshaenda, na tumekuja kurejesha shukrani tukikuomba ya kwamba otoria ndege ikagio yobokaga egathi miles and miles above the sea level, egakorwo iguru muno kondo koge kurigaga. If anything happens then etworano mwathani mutheru, we launch this servant of God ya kwamba katika kipawa chake na neema na kibali cha uimbaji na kuabudu Mungu katika roho na kweli, ni ya kwamba we launch you today. Uende to the heights whereby you know no limit in the mighty name of Jesus. Limitless levels in the mighty name of the Lord. Limitless grace, limitless favor in the mighty name of Jesus. Through limitless masses in the mighty name of Jesus. May God cause you to stand even before the kings of this world, the rich and the poor. May you be a blessing. May you remember to give glory to God. Kama jinsi ulivyoimba Ngai ndokae kuona hihi watorathima tagogo ndo togotige Ngai agoikarage koririkanagia ne tondu hau ne ho agutwarete na guo rwimbo ruu rukwarageria ne guo ndukanashonорithie Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ne twagucokeria ngatho Baba ni undu wa rwimbo ruru. Pastor Annie na Pastor Jane, munaweza chukua huu wimbo please. We thank you God Almighty. Rikamozaya rabaganda sharabarabazaya. Dera watu oniria kuhoya Ngai. We anoint this song kuria rutakinyete rukinye na mbeca iria rwagirirwo ni kurehe ingirurehe thiini wa ritwa ria Jesu. Aria magirwo ni kuroigwa mataiguite maroigue riu na toro uruiki mwathani ona iria ingi ciothe ciri nda-ini ino thiini wa ritwa ria Jesu. Paulo Mwai taigirira ndeno mwina miri githinji igirira ideo moko thiini wa ritwa ria Jesu. Ona mutumia oni ainaga ni waratugire rwimbo ni waturokera ramazoka rabasanda rabagada basanda reka baba bashaya reka mama mashata rema seketeri bagada in the mighty name of the Lord. Raka bakatozaya in the mighty name of Jesus. Twahoya deno yumejoe siama eme moyo igotherera thiini wa ritwa ria Jesu. Nyimbo ingi na ingi ciume cia kugocithia Ngai na nĩ twahoya terere ona taradenore ehore biashara nerehe utonga ikirehera Ngai ugoci tondu Ngai ndarenda mbeca. Ithuĩ nĩithuĩ twendaga mbeca no ugoci nĩguo utonga wa Ngai. Ugoci nĩ wa Ngai nacio mbeca ciũke kũrĩ inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We bless you. We bless you in Jesus mighty name. We bless you in Jesus mighty name. Baraka za Bwana na upako uvujao nira katika jina la Yesu. Upako uvujao nira katika jina la Yesu. Tunavuja kisuizi na pigamizi chochote kinaweza kuwa kimnawasigira kuwasuiria kupaa juu kama mama yenu wa kiroho na watumishi hao wote wa Mungu tumewafungua na ndiposa mjue hata wacha mfurahie kama waibadi wengine wa taifa letu la Kenya. Wacha Amerika wafungukie, wacha UK wafungukie, South Africa, everywhere this song can be heard in the name of the Lord. Rabashaya, my Father, my God, Repakata Basada, we connect you to nations, we connect you to greatness in the mighty name of the Lord, in the mighty name of Jesus. Father, we give you glory.
For it is done. For we have believed it is done. 2 or 3 gathered together. In the book of Matthew chapter 18. My Father, verse 18 up to 20. Whatever they shall agree. Whatever they shall lay hands upon. Agree here on earth. It shall be agreed in heaven. Whatever they shall allow or disagree. Here on earth shall be disagreed in heaven. We disagree with labor and sweating in vain. Even in your music ministry. In the blessed name of Jesus. Bwana wa majeshi, hata katika kazi ya mikono yenu, sweat, labor, and without favor, we discontinue it in the mighty name of the Lord. And we release the just opposite of them in the blessed name of Jesus. Favor is better than labor. It is your song. As from today, you will give glory to God. We thank you, Father, because it is done. And everyone who gave their money and his support from day one up to where we are, my Father, my God, we pray these blessings to flow, continually to flow in the mighty name of the Lord. Thank you, Father, because it is done and we are blessed. Remember, Mr. Wonderful, when you buy a mengengana na EMC, na hata shirobonyesha, na ye everybody else na watumishi wote waibaji wote, na hata hii kanisa PBB na mtumishi wa Mungu Ruse wa Gojiri. Bwana wa majeshi, sote pamoja tubarikiwe na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba, tumeamini na tumeshukuru pamoja. Amen. Amen. You are blessed in Jesus' name.